Yo, there's a boy. Ati mkulino anataka kuongea BBT. Kaliko si ucheze na za nchi mkuu. Ui, sijaeka simu line. Koja, nimeletewa saa hii. Haina line. Nikieka line. Nikieka, yes, ni pia sidio hii hapa. Fold 6 from Dama Mobile Spare. Kuma kulia China. Chingchong cha. Chao ha. Yeah. Thank you. Dama Mobile Spare. BBT, tunakusikia. Ai. Sio fake mama, baba yangu. Sio fake. Tobu kwanza nikuonyesha. Hii sio fake. Hata za US zinatoka China. Hata za US zinatoka. Unacheza. Hey. You need to know. Kitu kali. BBT ako hapa sauti. Munaisikia. Hapana niwaambia hiyo si. Hapana. Achani hapana. Achani kunisukuma hivyo. Timudhoni tunakusikia. Waidian area. Gift your top fan. Hata viatu zinatoka China. Yeah, the best shoe actually. Yeah, man. God. Akuliro ali abakigia nali ni dona ngia gutwara baby out. Okay. Ita BBT ama tuende. Yeah, okay. Tata esi Akuliro alikutwe asa. Tata esi kwaje wewe karegeje ukuona hivi. No tata esi ni dakuonire ni. Dakuonire okihibiria karango guo no kimuruma haha. Okimuhe hiki. Wamwebiria uo kamubuja. Riu ninge no akigwa tata esi Akulino akwanyu marokira utuko thaa kenda makauga ni marota wameota na Kiraiko master akiwa bwana yao. Kigwa de mati ndamenya wate mile niguo wine minefe. Hiyo akwara yo ni rugi. Okay. Hey. Bie dake no uo. Tata esi. Hey, wewe na sina muingi muno we. Hey. Guy. Hey, no maranyonia yodo. Nini ndaugite yes ndirakirega nindiranereire nganirira guku mitambo-ini ni muraiguite nginya nge propose ni ndirenda ohe kiremba. Ndirarega na ni ndiraiguite ndirenda Mukulino. No ni arohire thutha ucio. Koguo ni ndirakorirwo ni arakorirwo ihoya riakwa na interest irakorwo yacoka thi. Koguo acio marauga ni maroteirwo. Sorry. Pole sana. Na gutikariganirwo. Ni ndareherwo gathimu kega kuma China. Ndirenda muriganirwo ho mutigaikare mukirire. Riu nani Dama no ginya njuke ngurehere Spencer. Ndiye kana ukuruga curu. Kana karauga karenda ki. Karenda baba. Ndiguka ndikone ndikaririe ndikagurumire uguo. Ingioka hau ndikazikiriria uguo nunume hau. Ni uguo.
gatingĩkũgia mũno kangĩ gwĩtagio Spencer. Thank you sana Dama Mobile Spare. Ndenda andũ aya magaikara makĩonaga no wakĩndirikana, no waririkana mũini mũnene koguo nginya kũu China nĩndĩratambũrĩka Ngai thank you. Oi Dama Mobile Spare, thank you. Welcome to Kenya. Gũkũ no thayũ, no thayũ, no thayũ. Ona korwo he story tũraigua harĩa Kũrinũ mokĩrĩte ũtukũ Dama makauga nĩ marotete na nĩ maroteirwo atĩ mũthuri ũyũ wene nĩ wao. Icio no cio tũtũ. Ui nyithĩ mũhikanu. Dama Mobile Spare, thank you. Ndakinyĩrwo nĩgũcomoka ndĩracomoka live tũrĩ andũ 1,200 na tũtikinyĩtie likes at least. Ndĩgatunjirwo nĩ ruthu wa babu Ngai. Ĩthĩ kĩroto ithi kana nĩkũ? Atega kware. Ate kanyonge. Ngari ndarigero irio. Asanteni sana. See you. Goodbye. Thank you, Dama Mobile Spare. I received your gift. I appreciate so much. Thank you. But this one, I know this is taste of my beloved love. Anapenda sasa hizi taste. Lazima ikuwe amekwambia hiyo ndio taste ya mia. Yani ukaniweza tu once. Haina shida. See you. Dama Mobile Spare. Nĩtũrahingũra Gĩkũria Gĩthũrai 45. Waitha Kawaje nĩarathiĩte live gũcokeria Dama Mobile Spares ngatho thutha wa kũmũgũrĩra thimũ na kĩratũ, na harĩa aragĩthiagĩra live nĩ ta arakĩrĩ nyũmba na andũ marakĩrigagwo baby top mwena ũrĩkũ. Ona akiuga akĩaria ũhoro wa gũcokeria Dama ngatho, andũ maraugaga comment-inĩ atĩ wakĩrumba oke hau live-inĩ. No rĩu Waitha arakiugire nĩ kũrugĩrwo arakĩrugagĩrwo. Andũ marathiĩ comment-inĩ marauga ũngĩaraugire na mbona huyu anakaa my type, nake walai hiyo sauti ya baby T iko top. My question, kwani anaishi na wakĩrumba? Andũ nĩ mararigirwo mũno kaikaraga na kĩrumba. Nake ũngĩ ugĩte Waitha ngwendete mũno atĩ wĩ mũhikaniu. Cio nake nĩ ta ararĩ crush wake arakĩrigwo kai kũrathianga atĩa.